Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa wendia wa mũcere wa ngungo ũrĩa kũratuĩka ũrahũrwo ndawa nĩguo nunge ta mũcere wa Bicuri ũrĩa ũcũngĩrĩirie endia mũcere kaunti-inĩ ya Embu gũteta makiuga thoko yao nĩ thũkĩtio nĩ andũ endi. Juzi tuliona mchere ya nje iliingishwa alafu wanapiga spray. Sasa unakuta customer wengi wanalilana na kununua hiyo mchere ya nje sababu inakuwa cheap. Kurerikana mũcere ũyũ ũrauma nja wa bũrũri na ũrenderio agũri arĩa matarĩ maramenya gũkũrana mũcere ũrĩa mwagĩrĩru na ũyũ ũrĩa ũrahũrwo ndawa ũrĩa nĩ ũgwati mũno harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wanapiga spray. Wakasema hiyo mchere ni ya Mwea lakini sio ya Mwea. So tunataka serikali yetu iangalie soko sana sababu hii mchere ya Mwea hatuna soko hata. Ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ũndũ ũyũ na gwĩka ũthuthuria bara nginya kuona mũcere ũyũ wa ngungo ũrendio na thogora wa thĩ makĩria ũkĩringithanio na ũrĩa o makũrĩtie na kwĩgethera o ene. Wamenunua maybe na 70 per kg na mimi hapa nauza na 130 per kg, so unaona hakuna vile tunaweza uza the same price. Inamixiwa so inakuwa cheaper than the pure Peugeot that we sell here at Nice Factory. Fertilizer wapatiane na bei ya chini. Alafu hii ndawa ya nini hii ya wandundu hii inasprayiwa kwa nini kwa mashamba. Nayo ikunje na bei ya rahisi. Oho nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria na mĩbango ya kũmahotithia kũgũraga indo cia ũrĩmi na thogora wa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.